makanitha thiini wa ritwa ria Mwathani muriega. Bwana asifiwe. Munyita ugeni thiini wa nyumba ya Ngai. Muthenya wa goro muno, muthenya wa ni atunganitie guku nigetha tugie na ihinda kurathimwo niwe, na koguo tuigue ati ithuothe ni tukaribishitwo na ni tuguthie na mbere na ibada. Muthi twina ngwataniro theru, na koguo Mwathani aroturathima. Tuthie mabuku-ini maitu ma mahoya, karatathi namba 148 nigetha tuthie na mbere. Mwathani aroikara na inyue thini ya Jehova ona kiria giothe kiri kuo iguru kuru. Uteithio witu umaga kwi Jehova. Ni ndakenire riria manjirire gocai Mwathani, ritwa ria Mwathani rogocwo. Rekei tuikare thi tuthiete na njira ya kuhoya nigetha tuhoye Ngai na ihoya riu ri karatathi namba 149 item namba 4. Tuhoye hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we urehage utheri maundu-ini maria makoragwo mari mahithe nduma-ini, ni uĩ hitho ciothe cia ngoro citu, tutherie na utweruhie na undu wa roho waku nigetha tuhote guthiaga utheri-ini na tugocithagie ritwa riaku ni undu wa Jesu Kristo uria niwe utheri wa thi. Amen. Rekei ihinda riri turirikanio maathani ma Ngai toria twanyihĩirio manyihĩtio ni Mwathani witũ Kristo Jesu. Kuigua maathani nawe ukamahingia, nigukirite maki mothe, naguo wetani ugatwika igongona, nacio tha igatuĩka ciira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabutha. Nĩtũgũthoma maathani na njĩra nguhĩ, karatathi 156. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩoigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Israeli, Mwathani Ngai waku no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na meciria maku mothe na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro ciitũ twakũhoya. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tugoce Mwathani Ngai witũ. Item number 8. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe witũ. Kugocwo kurogia kuri Ngai Mũriũ. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatu no ũmwe. Urogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Urogocagwo na kanitha-inĩ. Urogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Urogocagwo Afrika. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe witũ. Kugocwo kurogia kwi Ngai Roho. Othe atatu no ũmwe. Hallelujah. Amen. Amen. Tuikarĩte o ũguo nĩ tũkwenda tuhoe na ihoya rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩa kũhoya narĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩngwetereire. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩo na page 458. 458 nĩ mũthenya wa kerĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Ngai mwene hinya wothe Mwathani witũ Jesu Kristo nĩeranĩire muoyo wa tene tene kũrĩ arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Tũteithie kũmenya atĩ nĩ harĩ thogora wa gũkũrũmĩrĩra, no mũno makĩria tũmenye nĩ harĩ igai inene hĩndĩ ĩrĩa tũkariũkanĩra hamwe nawe
unene-inĩ ũrĩa ũtagathira. Amen. Amen. Tuikare thĩ tuthomerwo kiugo kĩa Ngai. Amen. Tuguthoma ithomo kuma ibuku-inĩ rĩa Thama mũrango wa 3 mũhari wa 7 nginya wa 8. Thama mũrango wa 3 mũhari wa 7 nginya wa 8. Namba cia kuona na ihenya nĩ 67 67. Rekei tuthome. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburi akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega, mwariĩ wa bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa gĩa Kanani, na kĩa Ahiti, na kĩa Amori, na kĩa Perizi, na kĩa Hivi, na kĩa Jebusi. Na rĩrĩ, rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩire, ona ningĩ nĩnyonete kũhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ a Misiri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Nĩ tũgwĩkĩrĩra rwĩmbo hau thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri, nĩgetha tũrũine tũgĩthiaga na mbere kũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũu. Thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri. Ũtwĩkĩrĩre hau rwĩmbo rũu Solomon na tũrũine wega. Tongoria. Thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno, iraya rĩothe ithingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tukuina ta twi muoyo. Tero ciongereke tuine rwimbo rũu ta twi muoyo. Mwire tu to turaina ta andũ matarenda, mũtirĩ kuo, mwĩ kuo. Reke tuine wega nĩguo. Thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno, iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha, ĩndĩ nĩ ũthingu watũmire thabi nĩote maĩ, tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ muoyo, ĩndĩ iraya rĩothe athingu ĩrĩrio mao yao no ĩkagĩrĩra thutha, ĩndĩ mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha thiĩ mbara-inĩ, no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova, iraya rĩothe athingu na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Nĩ tũkũrũgama twĩturanĩire hamwe na Kristiano a thĩ yothe, hamwe na andũ arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre hinya wĩtĩkio witũ na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea.
nä njä tä kä tie Ngai å mwe mbe witå nä inya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iritonekaga, na ngetĩkia Mwathani mwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wacerwo nĩwe wa mũmwe cerwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa wacerwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acithĩra memuona arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira, na ningĩ tũtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ tũtaire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa igoka. Amen. Mwathani agocwo. Mahinda-inĩ maya nĩ ma kũgoca Mwathani, to worship nĩgetha ng'ang'a atũtware mbere ya Ngai, ahoere kanitha na bũrũri na maũndũ mothe marĩa Ngai witũ ekũmũhotithia, na nĩgetha thutha ũcio tũkĩ praise athuri a kanitha mũheane mbeca cia tithe, mbaca cia tithe na tũcicokie. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Okoragwo ndethiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma-inĩ, kenagia maitho mũno na karũhu ono kakenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Nĩngĩndaririkana Ngai wakwa, kĩheo gĩaku kĩa magegania, Jesu Kristo akuire atũhonokie, ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra
cokereria mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũmwĩre nĩ agereire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mwathani twakiraki tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa ũtũhete rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ mũthenya wa kiumia nĩ tũkuonete kiumia kĩgima tũkona ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũhingĩria mabataro maitũ tuoka harĩ we twĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ tũrĩ andũ ehia nĩ tũkwĩhĩtie na njĩra nyingĩ Mwathani iria imwana tũtiũĩ tũkĩhia tũgacemwo nĩ mũcukani na tũgakwĩhia Ngai nĩkĩo twahera wĩhia ũcio wothe Mwathani twahera mahĩtia maitũ na marĩa twĩtainwo ona marĩa mangĩkorwo mekirwo rĩrĩa ithuĩ tũteyũĩ na rĩngĩ no matũrũmagĩrĩra nĩ twahera mehia ma atongoria a bũrũri ona andũ othe a Kenya Mwathani tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Mwathani tũkahoya ũrathime Mwathani na kĩrathimo kĩa mbura ũrathime na kĩrathimo kĩa ime rĩa matu-inĩ na nĩguo ndũru na ng'ombe ona nyamũ cia gĩthaka icoke kũhũna Mwathani ona andũ macoke kũhũna na kũgĩa na riri waku Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku wa mbura tuoka mbere-inĩ yaku tũkĩneana thirikari ĩrĩ kuo Mwathani rĩrĩa megũcira ũmahe ũgĩ na ũtongoria mwega kuma president mũnini wake ona minister Mwathani ona magavana thĩinĩ wa makaunti nĩ twakũnengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ cira nao no marĩrie na nĩguo kĩrĩa merĩire andũ aku mahote kũhingia tondũ nĩ meranĩire na tũnua twao na we warĩ mũira wao harĩa hothe mathiaga angĩ ona nĩ meranĩire ciĩranĩro nyingĩ gũkũ nyũmba-inĩ yaku na makanitha maingĩ Mwathani mateithie kũhingia ciĩranĩro icio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ matũũra maitũ Mwathani marĩa ũtũhete Mwathani nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ wamo ũtũhe ũgitĩri ũtũhe thayũ na makĩria ũtũhonerie ndwari iria irĩ kuo na mĩtangĩko ĩrĩa ĩrĩ kuo Mwathani tonya kũu Mwathani kũrĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte Mwathani angĩ me itanda-inĩ ona matingĩhota kuma mena ruo rwa mwĩrĩ Mwathani angĩ mena ndwari ciĩrĩtwo megũtũũra na ndawa Mwathani ndwari ingĩ nĩ merĩtwo na magekĩrwo guoya atĩ mandagĩtarĩ nĩ maremetwo nĩo no we ithe witũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai mwega twakũnengera ciothe moragĩtwo ngoro na mahinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ Mwathani roho ũcio wa ndaimono wa ndwari ũrute thĩinĩ wao Mwathani na nĩguo makuone na magũkumie Mwathani nĩ tũĩ ona mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ndawa we nĩ ũhonanagia na twagũtũma kwĩ mũndũ wothe mũrwaru ona arĩa mangĩkorwo marĩ haha mataraigua mĩĩrĩ wega onao nĩ twakũnengereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũnengereria Mwathani ciana iria itũrĩte mabarabara itarĩ mĩciĩ yao twĩtaga cukura Mwathani moimĩte o mĩciĩ ta ĩrĩa tũkoragwo nao angĩ makĩherwo nĩ aciari ao na ti kwenda kwao Mwathani twahoya onao ũkamaririkanaga ihinda ta rĩrĩ kwĩna riũa inene Mwathani no makorwo makĩaga gĩa kũrĩa Mwathani marathimage Mwathani ona ũkamaheaga ũgima wa mwĩrĩ na Mwathani ũteithie nĩguo monerwo mũbango mwega wa kũigwo kũndũ kwega maikarage nao magakena ũrĩa tũkenaga Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakũnengereria kanitha witũ Mwathani ũrĩa tũtongoragio nĩ Mũbishofu Charles ona twakũnengereria kanitha wĩ wothe Mwathani ũke ũteithie makanitha na atongoria mo reke Mwathani maũndũ marĩa mothe megũcirwo makorwo nĩ makũhunjia kiugo gĩaku na kũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa nyũmba yaku okorwo marathime magĩka ũguo Mwathani na ithuothe twĩ rungu rwao Mwathani ũrotũhe hinya wa gũtungata ona wendo mũingĩ Mwathani twahoya nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩkĩhunjio thĩ yothe Mwathani kũrĩa kũrathio mĩgarũ Mwathani nĩ twarega Kenya nĩ tũiga atĩ tũtingĩikara na ihiko cia hũra ũmwe Mwathani gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhoya atĩ arũme mahikanagie kwa arũme Mwathani kana atumia gwa atumia reke kiugo gĩaku kĩrũgame ta ũrĩa kĩandĩkĩtwo maandĩko-inĩ reke ona arĩa mathiaga na mbere na gũtũrutĩra Bibilia Mwathani matikae kũgarũra ona kiugo ono kĩmwe nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩoigire nĩ ũhiki nĩ wa mũthuri na mũtumia Mwathani ũka Kenya ũmĩamũre nĩ tũraiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga nĩ ekũrũgama na ma yaku ya kuuga atĩ gũkũ gũtikũgĩa maũndũ ta macio okorwo tũgitĩre kuma kwĩ mbara cia thũ cia nja na maroho marĩa tũngĩrehererwo
Mwathani tuteithie ta bũrũri wa Kenya tuhote kwĩhũnia na nĩguo nginya magoti marĩa tũrutaga mahote kũruta mawĩra ma development na nĩguo arĩa mangĩkorwo makĩenda gũtũhaka na mbeca na maũndũ mangĩ nĩguo tũthũkie rĩtwa rĩaku matikone mweke. Mwathani tũhande wega-inĩ waku rũcinĩ rwa mũthĩ, twetiganĩria moko-inĩ maku macio marĩ tha na marĩa twakũria Mwathani nĩ wamaigua na marĩa tũtanakũria Mwathani nĩ ũmoĩ. Tũhingĩrie mothe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo twana tũcokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mugwĩtĩkia wega. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ twĩ muoyo tũkire tũgoce Mwathani tũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire na tũmũcokerie ngatho na tũmwĩtie hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũguo ĩro cio ngĩrũ nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Kũgoca Mwathani. Tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. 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 Tuoka gũkwĩra wĩ mũhotani, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, tuoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Mũthuri ũmũinĩre, haleluya, wĩ mũthuri ũmũinĩre, wĩ mũthuri ũmũinĩre, matukũ makwa mothe. Mũtumia ũmũinĩre, haleluya, mũtumia ũmũinĩre, mũtumia ũmũinĩre, matukũ makwa mothe. haleluya, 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 matukũ makwa mothe. ĩndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ, njetereire Jesũ acoke tũinũke. ĩndĩ mũthami na mũgendi gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke. ĩndĩ tuoyanĩra citũ, gĩtiga kĩohania na Mwathani ndathimwo. ĩndĩ tuoyanĩra citũ, gĩtiga kĩohania na Mwathani ndathimwo. ĩndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke. ĩndĩ mũgendi na mũthami gũkũ thĩ njetereire Jesũ acoke tũinũke. Ngai we nĩũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. we nĩwe tũrangagĩra na kwerekia gũkĩa ũgatũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa akinya ithũĩro rĩarĩo. rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa akinya ithũĩro rĩarĩo. rĩtwa rĩa Jehova Ngai kwaria ũhoro wa wendo, wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugorie nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania. ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. ũtendete kwendwo, onawe nĩwendete kwendwo, oro naniĩ nĩnyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩũkĩra. ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. athuri matiga maũndũ manene magatiga
tumia mũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩra Jesũ tumia twatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩra Jesũ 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 menyete thĩna ndĩ mũgendi njetereire o mũthenya werũ rĩrĩa ndĩrahoya ũmĩrĩru nĩguo Baba ngarie mothe ndĩoka Jesũ kana ngwetereire Jesũ ũrĩa ũkirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ngarie mothe ndĩrutaga mũthĩ kĩaraire ũkamwambararia yanĩre na nene na ndũhana mũndũ kana ngwetereire ũrĩa ũkirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ndorĩ mothe warĩ gĩtumu tagwo Batimayo Jesũ akĩhĩtũka Jesũ njiguĩra kana ngwetereire ũrĩa ũkirĩrĩria ĩiyũrwo nĩ thayũ ndorie mothe atahana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake nawe mũndũ geithia mũndũ ũmũrania mwenete wĩ moko na igũrũ hũgũce geithia ũcio ũngĩ geithia ũcio ũngĩ kũmũrĩria kaingĩ ma tondũ nĩguo geithia mũndũ wĩ moko na igũrũ hũgũce geithia ũcio ũngĩ geithia ũcio ũngĩ wĩ moko na igũrũ tũgũce Jesũ nĩtũkainaga Hosana nĩtũkainaga Hosana ũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩtũkainaga Hosana Haleluya nĩtũkainaga Hosana ũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai nĩtũkainaga Hosana ndikaima ho thakame-inĩ ya Jesũ ndikaima ho thakame-inĩ ya Jesũ hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ gĩkeno thakame-inĩ ya Jesũ gĩkeno thakame-inĩ ya Jesũ hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ irathimo thakame-inĩ Makofi mazuri kwa Yesu, makofi ya Yesu. Awamu thingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũtugi waku nĩ wa kũgegania. Nĩ tondũ Mwathani twĩtangaga ũhoro wa rũciũ, no we nĩ ũkoragwo tũbangĩire rũciũ rwitũ, na nĩkĩo Mwathani nĩ ũtũheaga indo cia kũigana. Na mũthamaki mwega tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku aya Mwathani ũrathimĩte, na ningĩ Ngai ũgatũma mehereire iria ciĩ ciaku Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 makarehe nyũmba-inĩ yaku.
ona kwina angi mwathani through the week makoretwo magiikia gicunji giao gia 10 thiini wa paybill. Mwathani othe twamarehe kuri we nigetha mwathani umarore na tha no rumirire kiugo giaku nigetha ukihingie tondu ugite tukugerie na gicunji gia 10 na maruta maria mangi twagirwo gukurutira tuone uria mwathani ukuhingura mirango yaku ya iguru ya irathimo nyingi mwathani tuikorokirire o nginya citikagirire niguo ati urorumirira kiugo giki gia mwathani urathime ndungata ici na irathimo ciaku nyingi nagire munyaka waku rira riothe mekumagara ona riria megucoka mainukage na rwimbo rweru ona wera nigetha magitagire na ugitiri waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Ngwihotha o kwihotha na moko-ini birthdays na anniversaries ukai. Birthdays and anniversaries come. Mwikuo aria mara celebrate birthdays and anniversary utire kwaya giukei kiwa kwaya giukei nigetha na inyua thuri mwihariririe ndũgũgĩtwarana na ithuĩ ndũkareke tume haha na mwĩro witũ ndũkareke tume haha ndũkareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ kũngĩmenyeka atĩa wĩ na ithuĩ twaimagara ithuiki kũngĩmenyeka atĩa ndũtũtiganĩirie waga gũtwarana na ithuĩ ketume haha na mwĩro witũ ndũkareke tume haha ndũkareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ ndũkareke tume haha na mwĩro witũ ndũkareke tume haha ndũkareke tume haha
Thank you ikwaya. Athuri mwiha. Athuri magatiga maundu manene magatiga mothe marogera Jesu. Athuri mogatiga maundu manene mogatiga mothe marogera Jesu. Marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu, marogera Jesu. Mugenya otaga Jesu, mugenya otaga, mugenya otaga, mugenya otaga, mugenya kehoti Jesu, mugenya kehoti, mugenya kehoti. 465 namba magana mana ma 65 465 Kwarina jabanita naritwariayo yetagwo n'amani mwili wayo wayuritwo ni mango ikirwegetha mperu rwa Jorodani jameo ya Itaya yuritwo ni mango jameo ya Itaya yuritwo ni mango mwili wayo wayuritwo ni mango kirwegetha mperu rwa Jorodani jameo ya Itaya yuritwo Oramurai no ya otanaga nige yare no toka mwige muno kirwegetha mperu rwa Jorodani jameo ya Itaya yuritwo ni mango jameo ya Itaya yuritwo ni mango mwili wayo wayuritwo ni mango kirwegetha mperu rwa Jorodani jameo ya Itaya Isiraeli naikinya muciĩ kwa Elisha yapata irio kũhonio magũ mayo kirwegetha mperu rwa Jorodani jameo ya Itaya yuritwo ni mango jameo ya Itaya yuritwo ni mango mwili wayo wayuritwo ni mango kirwegetha mperu rwa Jorodani jameo ya Itaya kĩigua Yeriko kĩonga gĩkũnyarara rũĩ rwa Jorodani yaririkana njũĩ cia Dameski gĩtũmi tondũ yarĩ ya madaraka jameo ya Itaya yuritwo ni mango jameo ya Itaya yuritwo ni mango mwili wayo wayuritwo ni mango rũĩ rwa Jorodani ndungata ciayo ikĩmĩmenya mũno kabarĩra mberu maita macio mũgwanja rĩrĩa yathire maita macio mũgwanja mwĩrĩ wayo kĩhana ta wa kana jameo ya Itaya jameo ya Itaya yuritwo ni mango mwĩrĩ wayo wayuritwo ni mango kirwegetha mperu rwa Jorodani mũrũ na mwarĩ twambe tũweremeria rũciaro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tuonanie riri wa Jesu mũhonokia nĩguo tũkona muoyo ũrĩa ũtagathira jameo ya Itaya yuritwo ni mango jameo ya Itaya yuritwo ni mango mwĩrĩ wayo wayuritwo ni mango kirwegetha mperu rwa Jorodani
warden amba ũkĩ ũtũkaribicithie haha kamũira atumia methagathagĩte moke magoce Mwathani. Mliega kanitha, habari zenu? Na ndi mwega, ndimunyite ogeni na ndikimũririkanie tũtiĩrĩgĩte kwaranĩria na inyuĩ, twĩrĩgĩte haha hĩndĩ ya gĩthurano. No ndirĩ na ũndũ mũgeni wa kũmwĩra, no ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Judas atuĩkire nĩ ekũreplacewo nĩ arutwo a Jesu, ithe matiaikirie secret ballot o ũrĩa tũrekire, kana tiguo? Mathurire ũ? Mathurire Matias, kana tũtirĩ andũ twĩtaga Matayo? Yes. No rĩu ũrĩa gwagĩthire rĩ, nake Ngai athurire ũ? Paũlũ. Athurire ũ? So kwaguo rĩ, ona ithuĩ rĩ, tũtiramenya kana nĩ ithuĩ Paũlũ kana nĩ ithuĩ Matayo, no ũrĩa tũgũgĩthiĩ na mbere ithe to mũgwĩthi mũkĩmenyaga mũgĩthathaũranagia. Otherwise tũtirĩ na ũru, nĩ twanjĩtie wega, mũtungatĩri tũtirĩ tũranyita rĩthĩ, nĩ wega kũgweta ũguo. Na no ndamwĩrire o rĩngĩ, wĩra witũ nĩ ũcio wa gũthoma mũtungatĩri njeni, tũtirĩ twatungatwo nĩ mũtumia ũngĩ. Rĩu ona muona ngirĩte, muona horerete, ona ni no kĩndĩreka no gũthoma. Tũrarĩ na area dean kũrĩa gwake, na tũkĩmwĩra tũhe gatip ga kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũtwarana na mũtungatĩri njeni tũtekũmũhĩtĩria nake ategũtũhĩtĩria. Na ndatwĩrire no tũkũmenya. Koguo mũngirĩrĩrie, rĩrĩa ngũmũmenya wega nĩ ndĩrĩmwĩraga ũrĩa twarithagio. Ndikwenda gũtahia maũndũ marĩa namo mbere itũ, no nĩ wega ndĩmũririkanie Sunday ĩno ĩroka na no ekũgweta. Mũririkane nĩguo twerirwo tũreka atĩa, tũretara. Na niĩ ndĩrenda kũmũhe example na niĩ nĩ ndĩrakinyirie mĩaka 60. Ithe mũtironire birthday yakwa haha mũthenya ũngĩ? Rĩu ndĩna mĩaka 60, koguo niĩ nĩ ngoka na 6,000 cia gwĩtara. Inyuĩ nĩ mwĩharĩirie? Rekei mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ a very big success na ũkorwo wĩ kĩambĩrĩria gitũ kĩega kĩa mwaka. Ndiuma na maũndũ maingĩ ngũgweta kana ngũgwetaga, tondũ nĩ ambush ndekwo nĩ Rĩrinda Jane, na mũririkane onake nĩ araritaya. Nĩ amwĩrĩte ũguo? Njokeriai tu. Mũtungatĩri Jane, ti mũtungatĩri, Rĩrinda Jane nĩ areka atĩa? Nĩ araritaya. Wagacũhĩ nĩ areka atĩa? Nĩ araritaya, na akaritaya June 4th. Koguo nĩ wega mũno mũno mũno, tondũ nĩ tũreciria nĩwe witũ wa mbere kũritaya. Tũharĩrie igongona rĩu rĩake rĩgeme o ũrĩa tũngĩhota kũrĩgemia, na nĩgetha ona arĩa angĩ mekũritaya thutha ũcio tũgakĩonaga ha kũhoya kĩrĩra. Ngũkinyia hau, asanteni sana. Jenny, wĩre ya Cristiano nĩ ũraritaya. Asante sana. Rekei tu appreciate kũrĩa miokai, atumia okai, atumia mothers okai, haya.
rekei tũma-appreciate wega. Rĩu we senior wĩ hau tambũrũkia magũrũ ũke tũgoce Mwathani. All the seniors angĩkorwo nĩ ũcikinyĩtie 65 ũka haha tũgoce Mwathani. Mũtungatĩri atakinyĩtie e hamwe na ithuĩ. Oh,
na rĩu gĩkundi kĩu gĩa senior mũmenye Jumatano thaa 3 tũgathoma na ũmwe witũ ũkoretwo atekũigua wega Francis Gathũngũ, na arĩa matarĩ gũkũ mũmere Jumatano thaa 3 gwa Francis gwa Gathũngũ nĩkuo tũgathoma gwa Ithe wa Ng'ang'a. Tũkĩhũrĩrwo rũhĩ rwega. Thank you so much. Nitwanyitwo nĩ Vice Chairman nĩ ũgeni atĩ tũigue tũiganĩire gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ngwenda kũria kana kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũtũcereire ũmũthĩ tũrĩ wathoma na ithuĩ, kindly oya guoko gwaku na igũrũ. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tuona ageni, koguo nĩ oya guoko na igũrũ kũngĩkorwo wĩ mũgeni. Thank you. Twina mugeni hau tumuhurire twamu appreciate na ruhiro wega muno. Thank you so much. God bless you so much. Rugama na iguru tu twire ritwa ryaku mugeni witu. Ni twendete ageni aria matugenagira mugeni witu wehigwe we mucie. Ni twendete ageni aria matugenagira mugeni witu wehigwe we mucie. Oigwe we karibu muno guku gwitu mwi muto amukire ngeithi itu ucikinyie mucie kwanyu. Nitwendete ageni aria matugenagira mugeni witu wĩigwe wĩ mucie. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Winifred Wanjaria na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndikuga ndĩ mũgeni mũno, ndanoka gĩikaro gĩkĩ ona ngaheo kahinda na kiugo mũtungatĩri-inĩ harĩa tũtarĩ twacemania, but I'm just a neighbor njikaraga haha site, and nĩ ndĩ my brother gũkũ wĩtagwo Mr. Kambo na Mrs. Kambo, koguo njũkĩte gũkũ ndĩ mũciĩ na thomaga PCA Roresho nĩkuo nginya ndungataga. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Thank you muno na kwema kanya no kauga ati ni uguka tuthome nayo muthi. God bless you so much. Tukena Ngai akurathime. Ndina gikeno muno ngienda kugweta ati I am happy to see Reverend Dr. Mungai with us. Thutha wa Uraitho witũ ndukwenda kũrũgama ũtũgeithie. Amen. Asante sana. God bless you so much. We are happy to see you. Ngai arokũrathima. Thank you. Na niĩ ndikĩrĩ mwega, Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ndĩramũgatha nĩ ũndũ wa harĩa nginyĩtie, na nĩ anjĩkĩte wega. Ona kwagĩa nĩ ndĩrokĩrire ira ndĩna kĩhoma kĩa sore throat, na ira ndĩratindire nginyua jinja na ndimũ na nakũ. Ona thaa ici no ndĩraigua no it has subsided tondũ ira nĩ ndĩraigua ngĩthĩnĩka mũno, but today I'm better. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwenda kũgweta tũndũ tũnini. Wa mbere nĩ ngwenda gũthoma andũ arĩa twacagũrire Sunday nĩgetha makorwo magĩtũtongoreria matũũra. Nĩngũmathoma na kindly twarĩkia ibada, immediately twarĩkia ibada tũtikae kuma, tondũ ona ndahoya na kwaya harĩa no ngũcoka nĩgetha ndĩmwĩre kaũndũ kamwe arĩa ngũthoma haha marĩa atongoria matũũra, tondũ nĩ ndĩrenda kwĩbanga na inyuĩ ũrĩa ngũhota kwanjia gũtonya thĩinĩ wa matũũra manyu tũkĩhoyaga na Kristiano, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũhota kũndeithia gwĩka ũhoro ũcio. Koguo kindly andũ aya ngũthoma mwĩtĩkĩre, wona mwatigwo
ndikumuikaria makiria wa madaika ithano tondu thutha wanyu nigucoka gucemania na PCC haria Vestry twina tundu twiri natuo tukwenda twaranirie koguo PCC members after daria na zone gucoka ningi ndonye haria Vestry nigetha tucire tumaundu twiri na andu aria nguthoma haha aria mathurirwo ungikorwo wi wa PCC na ndunathomwo umenye you are a part and parcel ya committee ya itura rianyu ungikorwo wi wa PCC umenye you are part and parcel koguo onawe ukorwo wiho ngwambiriria na Gituamba chairman ni Mungai kana house secretary ni Peter Mwangi treasurer ni Kariuki Mburu members mahana tao Charles Zairo Buta Mary Wairimu Peter Gathombe Dan Wamugo Jane Jerry wa Pole Hana Wajiro ndio uranyandikire ritwa riri kuriri Waire Thombe kuna mutu utago okay Waire Thombe wa Bidan na Wajiro wa Gasha acio ni Gituamba reke nyone kana mekuo kungikorwo ndakugweta kai ndirugama Omothe kwina uhiki koguo othe matire kuo no acieri ona aria mari a PCC ya Gituamba matire kuo mundu othe ndagweta na ri ndathoma wa Gituamba rugama ona kwina uhiki thank you koguo acio ni mugikorwo ho ni tukurugamirira acio angi Njathaine chairman ni Thairo Mbugua secretary ni Margaret Nyakio treasurer ni Karanja Michuki members mahana ta uyu Macatha Nyakio Wades no ne mundu etago wi oka haha wone uria nyandikirwa ni ara maradaragira kura ici ndire torereke Wades ngumutomaga wa Wades nguthomaga na Githungu Ann Kamau Maina Jojo wa Ngui Kamau wa Ihumbu wa Ihumbu wa Sarai wa Sari kindu kiega Mrs. Maina Jonjo Mungai Thariki Jerry Saloon rugamai Njathaine ona nyumwe na uhiki ndagithoma andu 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 atatu nio matariho thank you ikarai thi Gathangari chairman ni Chege Kabetu secretary Mary wa Mutha ni wa Mutha wa Maitha treasurer ni Jane Gasigi then members mahano Nyakio Kaigai Maina Kabetu Jane Jenga Kahoro Ng'ang'a Mwihaki Kariko Mrs. Kahoro Kanga okay Irene Karaja Jacinta Kinuthia rugamai andu a Gathangari zone acio nĩ igana mũgwanja ndathoma andũ 13 ukaigaie hau okay nĩmũ acio angĩ othe nĩmũkũnjarĩria o na ngorwo ũikarĩte thĩ please ũtige rũng'athio liaison chairman nĩ wa Mũcerũ secretary nĩ wa
nĩ mathu kwĩna mathu. Treasurer nĩ wa Maureen, nao members nĩ Ng'ang'a, Mrs. Gay, Bernice, Githuku, wa Murinya, wa Murinya, wa Murenga, Kaigai, Baba wa Gacha, Muthoni Veja, wa Kavetu. Rugamai, ndathoma andũ 12. Rugamai rũriĩ. Nĩ ana marũgamĩte. Acio angĩ mekũ? Rũriĩ kwĩna ũhiki? Nĩ etĩre kanitha wĩ rũriĩ. Kanitha wĩ restoration na nĩ rũriĩ. Okay. Acio makĩrũgama please tũtigwo ndagĩka nini. Nĩ kũgĩcoka nyende kũgweta atĩ on Easter, rĩu tũrorete Easter, twarĩkia ihinda rĩa kwĩhinga, kwĩnyerekia, nĩ tũgũkĩgĩa na Easter. Twarĩkia Easter Sunday, nĩ tũkagĩa na kĩbatithio. Kĩbatithio gĩa ciana. Ciana icio nĩ iria ina mĩaka 6 gũthiĩ na thĩ. 6 gũthiĩ na thĩ nginya karaciarirwo hwaĩ no kareho kabatithio. Na tũkuoya fomu icio kuma kwĩ evangelist witũ. Woya fomu ĩyo, ũthiĩ ũiyũrie details cia mwana waku. Ũcoke weterere he mũthenya ũrĩa ngũgweta, mũthenya wa weekday. Ũrĩa ngamwĩta inyuothe nĩgetha ndĩmũmenye nĩ acio ndĩrabatithĩria ciana. Na twĩharĩrie tũbange ũhoro wa mũthenya wa kĩbatithio na inyuĩ. Twĩ hamwe. Na mũthenya ũcio noguo ũgoka na fomu. Na ũke na mbeca iria irutagwo cia kũgũra certificate mũthenya ũcio. Nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ kĩbatithio on Easter tũkorwo twaranĩirie. Mũndũ ũrĩa ũgatĩra mũthenya ũrĩa ndetana, ũcio mwana wake nĩ cancelled. Eterere next Easter kana eterere December. Kwoguo ũhoro ũcio nĩguo ũkorwo hana, evangelist nĩ ekũmũhe forms. Ũhoro ũkoniĩ Vice nĩ agweta ũhoro wa Sunday, tondũ mũthenya ũcio wa Sunday we shall celebrate the birthday ya kanitha ũyũ. 30 years ĩtagwo Pearl anniversary. Tondũ 25 years that is silver jubilee na nĩ kũrĩ golden jubilee ya 50 years. Mĩaka 30 ĩtagwo Pearl. Na kwoguo mũthenya ũcio nĩ tũgakenerera kanitha witũ. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrana atĩ o mũndũ kuma kana karĩa ka mwaka ũmwe karĩa gatakinyĩtie mwaka kau no karekwo kahorere. No mwana ũkinyĩtie mwaka ũmwe ũcio nĩ akacokeria Ngai ngatho na ciringi 100 rĩmwe. Na tũthiĩte ũguo nĩ ngoretwo ngĩtarĩria o mũndũ na mĩaka yake o mwaka 100 na nĩ ngwenda kuga mũthenya ũcio kũngĩkorwo tondũ he kĩũria ndĩroririo kũngĩkorwo atĩ no wĩkore atĩ wĩna mĩaka 100 na wagĩrĩirwo gũka wĩna mĩaka 100 na ciringi 10,000 tondũ o mwaka ciringi 100 mĩaka 100 nĩ 10,000. Wĩkore atĩ ndũrĩ na 10,000 itirakinya, wageria gũkinyithia nĩ iregire gũkinya, ndũkanae gũgatĩra kanitha. Ta njĩra ũcio mũrigaine ndũkanatĩre. Tondũ wa rĩrĩ ti kũrĩha tũroka kũrĩha nĩ gũtũhe mĩaka. Nĩ kũmwĩra nĩ tũramwĩra thengi nĩ mĩaka ĩrĩa ekĩte atĩa ĩrĩa tũkinyĩirie. Na rĩu tondũ nĩ tũrĩkanĩire twĩ kanitha atĩ ũguo nĩguo tũgoka. We wĩrore ngoro yaku na kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ũndũ Ngai nĩ oĩ kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa na kĩrĩa ũtarĩ. We wenda kũhana Hanania na Safira ithe Ngai ndarakĩmenya. Kwoguo wĩrore ũngĩkona between me and na thĩna ũrĩa wothe ndĩ naguo ona ndendia ngũkũ ona ndendia nyau itirakinya ndũkanae gũgatĩra kanitha. Ngai atũteithie.
tucoke muthenya ucio ni tukagia na go celebrate twarikia ibada na ibada ni gakorwo njega muno tondu tukahoya muno na muhunjia uria twi nake akakorwo umite o Murang'a okite go celebrate na ithue na ni njui ni tugakorwo na ageni angi and the ibada will be so nice. Don't tuke na ciana citu na andu aitu othe tuke twionere uria Ngai angika to Ngai no eke maundu ma kugegania. Undu uria ungi gwenda kugweta ni ati no nyende kugia ngoro ngimiti gikundi gia praise and worship team iria turegeaga na practices cio uria tukugia na praise and worship na kwoguo na ndakena muno muno na ningenaga riria turoka gikundi kiria gikoretwo gigithie na mbere. I want to believe ni inyue gikundi gia praise and worship na ni ndana mwanake ena kiheo kiega muno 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 na kiheo kiu gitikahumbirwo na kwoguo ni undu wa uguo tondu ndiuĩ chairperson wa gikundi gia praise team ka mwana korwo mwina chair ka mwanake ucio etagwo atia Joseph mundu wothe ukwenda gikundi na gikundi gia praise and worship no kio gikoragwo gia intercessory kwoguo muhe maritwa manyu he mwanake ucio Joseph Ndung'u mundu aheane ritwa riake hau ucoke unyone nigetha twaranirie nawe nigetha andu acio othe tumenye uria turicemanagia. Ora ucio ni mwega. Thank you so much. Ndarikia ni tuheo matangatho macio mangi. Mwathani agocwo muriega nigumenyithia maundu maria twi namo wiki ino turorete ni gwakona one wa with God Tuesday kwambiria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini. Mothers Union tugathoma guku kanitha-ini thaa 5 muthenya wa Wednesday na mukaririkana guka na kandi cia nigetha cieruhio kweruhia umemba na chairlady ni aroria tutithie hanini thutha wa service. Rafiki AIDS Ministry Kenya ni matweteire igongona ria kuhingura Rafiki Bishop George Muiro Njuguna Memorial Chapel. Igongona rigakorwo kuo mweri 25 wetatu mwaka uyu turi kuria Rafiki Children Home kwambiriria thaa 4 cia rucini. Ni tunyitetwo ageni ithuothe thiini wa igongona riu na ni maracokeria Ngai ngatho ni tondu uria tumanyitagirira kwoguo ithuothe tukirendetie meciria-ini maitu na nigetha tukanyitanira nao. Handu-ini ha Rafiki AIDS Ministry ni Reverend Dr. John Mungai Ng'ang'a mweri 25 wetatu mwaka uyu turi. Honorable Grace Higa niwe MCA Kabete Ward ni aratumenyithia na gatwitira public participation mucemanio gakorwo kuo mweri 3 rucio kuria ACK wa Ngige Church Hall kwambiriria thaa 3 cia rucini. Aroiga agenda ni kuconfer kana gutua Kabete municipal among maundu mangi maingi kwoguo uria ukoneka ni aramuria na gitio mukanyitanira nake rucio thaa 3 wa Ngige. Hena kimenyithia gia gucokia ngatho ni ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nie Charles Garama Kamau hamwe na family itu ni tukwenda kuoya mweke wa kumucokeria ngatho muno ni tondu wa kunyitanira na ithue ria turacakayaga mutumia wakwa Christine Murugi Kamau. Ngai amurathime muno ni tondu wa gutunyitirira handu-ini ha family iyo ni Charles Garama Kamau. Mau nimo maundu maria tuma namo. God bless you. Thank you muno Grace. Ni ndarigano ni undu ona ni wa bata muno muno. Gwete ati riria twirigite gukorwo na kiama kia PCC
matwetĩkanĩirie twĩ hamwe on your behalf atĩ horo ĩno ĩ haha twĩtaga church hall nĩ tũmĩthondeke floor na tũmĩthondeke igũrũ tondũ kũrĩa igũrũ ngĩrora nĩ ũkuona ta kũngiuma mbĩa ĩgwĩre mwana kũu agĩthoma na tondũ ithuĩ tũikaraga kanitha mũthaka mũno no twende ona ciana citũ ithomere kanitha mũthaka na kwoguo ũndũ ũcio twĩnaguo meciria-inĩ na nĩ tũrahoya Ngai atĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũ implement ihinda rĩtarĩ kũnene na no nyende kũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ kwanyu kwĩna mũndũ kana andũ maraigua no mahote kũruta wĩra ũcio wega mũno wa gũthondeka ĩyo kũmĩkĩra tairo na kũmĩiganania wega na gũthondeka ceiling njega kĩndũ kĩega kĩrathiĩ na ihinda rĩrĩ athiĩ ho athiĩ arore atwandĩkĩre quotation andĩka quotation ĩyo amĩrehe by Wednesday thaa 7 arehe ira rũciũ arehe obici yakwa gũkũ ngora Solomon ũkũmũhe na nĩ anjigagĩra kĩndũ ũngĩũka Tuesday no ũkore woka Wednesday I'll be here the whole of Wednesday na kwoguo ũke ũrehe wakĩria thaa 9 ũtigane nayo ũikare nayo quotation ĩyo yaku kwoguo mũndũ wothe ũrĩa ũkwenda wĩra ũcio nĩgetha quotations icio tũcirore na tuone nĩ ĩrĩkũ ĩkũruta wĩra kũngĩkorwo nĩ wandĩkĩte quotation no kaheana geria rĩngĩ nĩ twanyita ũhoro ũcio. Thank you so much. Nigetha tuigue kiugo kĩa Ngai nĩ tũgoca Mwathani na rwĩmbo 322 ũngĩmenya na Jesu 322 Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane moko make wona ũtheri mwega ũngĩmenya Jesu wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkiune mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ũkĩone gĩkeno gĩake kĩrathimo gĩake nakĩo wone kĩranĩro gĩake wamenya Jesu wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkiune mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ũkĩone tha ciake nyingĩ ũhoreri mĩaka yothe na gĩkuũ ndũgetigĩra wamenya Jesu wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkiune mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ũkĩmenye njĩra ciake nocio njega cia kwĩhokwo ũheane ngumo yake wamenya Jesu wamũmenya ũkwendana nake kũna ũkiune mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu Ngai mwene hinya wothe twakũinamĩrĩra Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na kĩhoti wa mothe na rĩu Mwathani tũkwenda kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani tũramenya atĩ nĩ kiugo kĩnene na ithe witũ wa igũrũ waugire atĩ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo tiga o kiugo kĩrĩa kiumaga kanua-inĩ gaku
Riu Mwathani twaguthaitha utureithie na utunyuithie na kiugo giki giaku, na ni twahoya Mwathani kinenehe thiini wa ngoro citu na muturire-ini witu, kinenehe thiini wa kanitha uyu, kinenehe Mwathani ona kuria guothe tungithie kiugo giki giaku githie na mbere gikirutaga wira, na twahoya uguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Rekei tuikare thi ndimugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani o ringi muriega. Bwana asifiwe. Ndukingeithirie ucio murigaini umwire Jesu ni akwendete, mwire ona Ngai ni akwendete, Ngai ni akwendete na ni akuwi. Koguo twi haha turi andu a bata muno maitho-ini ma Ngai, na Ngai ni mwega na ni atwendete. Na tondu ni ngurutite testimony yakwa, ni kwenda tuthie na mbere straight forward to the kiugo kia Ngai, na no nyende twikirirwo haria screen-ini thama 3 muhari wa 7, thama 3 muhari wa 7 na wa 8 nicio Ngai egutwariria nacio muthenya uyu wa umuthi. Na ngiaria ciugo ici ne ndirerongoreria muno uhoro wa uguo turauga ati ni turatara miaka, na njuge thiini wa maandiko matheru ma Ngai, riria miaka itaritwo ho, riria miaka iyo igukinya guthiririkira, Ngai ni okaga na hinya munene, agoka ageka undu munene wa kugegania. Na njuge miaka iria itaritwo thiini wa kirikaniro, ni twiritwo uhoro wa miaka 400 iria ciana cia Israeli ciaikarire kuria thiini wa Egypt kana kuria Misri, na matura kuu ni gwakinyire ihinda miaka iyo igithira, mathina mao magithira, na Ngai akimaruturura kuu na hinya wari munene muno muno muno. Ni twiritwo uhoro wao wa kuingira thiini wa weru-ini, naguo weru magikorwo kuo, na magikorwo na mathina maingi muno weru-ini, uhoro wa kuhuta, uhoro wa kunyota, ona uhoro wa kuhotanirwo ni Ngai. Na miaka iyo 40 nayo ni yakinyire handu igithira, na riria yathirire Ngai akihingura mirango, na makirwa bara magitonya Kanani mena uhotani munene muno muno muno. Ni twiritwo uhoro wa mithenya 40 riria Musa ambatire kirima-ini kiria gia Sinai, na riria ari kuu mithenya 40 na motuko 40, akiumira kuu aumirire na hinya muingi muno, ena maathani maria Ngai amuheire ma gutongoragia andu ake. Ni twiritwo uhoro wa Jesu Kristo agitonya thiini wa wilderness, na agiikara kuu ahutite, na akihuta muno, na riria thikũ icio 40 ciathirire, riria Jesu aumirire thiini wa wilderness, aumirire no hotani wari munene muno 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 muno, tondu na riria ngomokire kumugeria ahotire ngoma na gitonya thiini wa ministry iria Ngai amwitire. Koguo uhoro wa gutara miaka ni kwenda kuga ati ti uhoro muhuthu, ti uhoro muhuthu, no uhoro uyu umanite na Ngai, tondu Ngai niwe waragia akauga ni muguthie Babylon, muikara miaka 70, na mwaikara miaka iyo ni ngamunyamarura, ni muguikara Misri, muikare miaka iyo 400, na thutha wa miaka iyo ni ngamunyamarura. Na koguo muthenya wa umuthi ni ndirenda twicirie tugithie gutara miaka, tondu ni tugatara miaka na ni turamitara, tumenye ati hindi ria tukaumirira haha nyumba-ini ya Ngai kana presence-ini ya Ngai, tugitaraga miaka iyo turoka tukiraga Ngai atiriri ati miaka ino tukinyitie hana na hana, na ni turenda kuona ugika undu mweru. Na ngauga uhoro wa gutara miaka kana uhoro wa gutwarwo thiini wa weru fulani ni uri maundu matatu. Undu wa mbere ni testing. No utwarwo thiini wa weru, no ugie na miaka
kana mwaka umwe kana miaka mingi toguo nie ndimwiraga ndaikarire thiini wa weru wa miaka 18 na Ngai agiuka akindirikana miaka ĩyo no ikorwo ni ya kugerio gukirĩrĩrio gwaku kugerio kana hihi no uhote kwihoka Ngai kana no wehere kwi Ngai na undu ucio ũngĩ ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa werũ no ũkorwo nĩ ũracemania na trials thĩinĩ wa werũ ũcio no ũndũ ũcio ũngĩ wa mũthia ũngĩcemania naguo nĩ thutha wa werũ ũcio no wĩkore maũndũ manene mũno Ngai ekĩte maũndũ manene mũno nĩ ũndũ waku gũtoria na kwoguo mĩaka ĩrĩa wĩ nayo niĩ ndiramenya nĩ mĩaka ĩhana atĩa hihi nĩ ũgereire mĩaka ya gĩkeno kĩingĩ na gĩkeno kĩu hihi gĩgakinya handũ gĩkakũruta wega-inĩ wa Ngai tondũ rekei ndĩmwĩre andũ akwa thĩinĩ wa Ngai he andũ amwe maumaga wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mega na andũ amwe nao magakorwo hĩndĩ ĩrĩa me thĩinĩ wa werũ makahoya Ngai Mwathani he wĩra ndute wĩra Mwathani he biacara ndĩmĩrutage na makahoya mũno na magoka hana tukamaguta na tukamahoera no mathiĩ rĩrĩa wĩra ũcio ũkoneka mũndũ ũcio akehera wega-inĩ wa Ngai agatahwo nĩ maũndũ na ningĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ meheraga wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa werũ gũkorwo wĩ mũrũrũ gũkorwo kwĩna maĩ marũrũ maĩ matangĩkundĩka thĩinĩ wa mĩaka ĩyo hihi ũgereire gũkorwo hihi he maĩ ũcamĩte marũrũ he tũmĩtĩ ũrũmĩte ũkaigua nĩ tũrũrũ na ihinda rĩa gũkinya mũthia rĩa maũndũ macio nĩ rĩkinyaga na kwoguo tũgĩthiĩ gũtara mĩaka nĩ ndĩrenda ũmenye maũndũ matatũ maũndũ mana kuma Kehe verses iria ndauga twĩkĩrĩrwo harĩa ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩonaga ta njĩrĩra ũcio mũrigainie Ngai nĩonaga tarekei tũthome verse ĩyo twĩkĩrĩirwo hau tũthome twĩ hamwe 1 to start nake Jehova akiuga atĩrĩ ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri tũkinyie hau atĩ ti-itherũ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ kũ Misiri ndĩrenda kuga atĩ Ngai nĩekaga atĩa nĩonaga rĩrĩa ũragerera maũndũ macio ũgereire thĩinĩ wamo rĩrĩa ũrona ta Ngai hihi ariganĩirwo nĩwe rĩrĩa ũrona ta gũtarĩ mũrata tondũ ona mũrata nĩ athiĩte agagũtirika ndũkanae gwĩciria atĩ Ngai ndarona Ngai nĩekaga atĩa tondũ andũ acio maikarire Misiri magĩikara mĩaka ĩyo 100 no Ngai akiumĩrĩra Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩnyonete mĩnyamarĩko ya andũ akwa arĩa marĩ kũ Misiri ũmũthĩ rĩ we ũgereire thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yaku rĩ nĩkĩ ũgereire thĩinĩ wakĩo Ngai nĩonete Bwana asifiwe njĩrĩra ũcio mũrigainie Ngai nĩonete tondũ Ngai nĩonaga rĩrĩa Haga mwana amũrĩrĩire ndarĩ maĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga aigire mwana haraihu nĩgetha ndakone mwana ũcio agĩka atĩa agĩkua no nake Ngai arĩ igũrũ nĩonire kĩrĩro kĩa nĩonire mwana ũcio harĩa aigwo haraihu na akĩona ũrĩa nyina athiĩ haraihu kwoguo Ngai nĩonaga maũndũ mothe ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩaiguaga ta njĩrĩra ũcio mũrigainie Ngai nĩaiguaga ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩekaga atĩa naguo wa kerĩ nĩ atĩ Ngai nĩekaga atĩa Ngai nĩaiguaga tekei tũthome kuma harĩa tũkinyirie koma harauga atĩrĩrĩ tuge 1 to start na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ wa akaburu akuo tamba mũkinyie hau na ngaigua kĩrĩro kĩao
nĩ ũndũ wa akavurũ akuo. Andũ acio nĩ kũnyarirwo manyariragwo. Ithe tiguo ĩ? Ndiũĩ Saitani akũnyarirĩte nginya ha. Ndiũĩ Saitani agũtegeire mĩtego na ũkagwa thĩinĩ wa mĩtego ĩyo nginya ha. Ndiũĩ Saitani atũmĩte ũthekererwo nginya ha. Na niĩ ndiũĩ kĩrĩro gĩaku ũrĩrĩte nginya ha. Niĩ ndanarĩra na ngakorwo ona ndikwenda kuonia mũndũ ona atĩ nĩ ndĩrarĩra, tondũ nĩ ndaugire niĩ ndikenda kuonia mũndũ ona maithori makwa, reke monwo nũ? Nĩ Ngai. Rĩrĩa mũndũ egũka agakũhihinya nda agakwĩra gũkũ rĩ waugire tũkarĩa njahĩ, no ũgacoka harĩa bedroom, ngathiĩ ngera Mwathani njigue, tondũ Ngai nĩ ekaga atĩa? Ta njĩra ũcio mũrigainĩ, Ngai nĩ aiguaga. Ndiũĩ we nĩrĩ wanerwo kiugo gĩgagũthinĩkania. Ndiũĩ nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio ũrĩrĩte ũkarĩra. Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro kĩu. Ona rĩrĩa ũkũrĩra maithori ma thĩiniĩ, mũndũ no age kuona, no Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩonaga. Na akaigua mũcayo ũcio waku. Tondũ rĩrĩa Hana arĩ harĩa, rĩrĩa aumĩrire harĩa kĩgongona-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga ona ndarutaga mĩgambo, no kuoyoya kĩ? Kuoyoya iromo. Na wandũ mũnabii mũthĩnjĩri Ngai akamũria korokĩire njohi tene atĩa? Hihi wanorio ciũria ũkarigwo ũguo nĩguo ona anjũrie ũguo. Ngai nĩ aigua, Ngai nĩ aiguaga. Bwana asifiwe. Ũndũ wa mbere twauga Ngai nĩ ekaga atĩa? Ũndũ wa kerĩ twauga Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ aiguaga. Niĩ ndathire rĩmwe gũkũ Mathamasi, ndũmĩtwo nĩ Paula, hĩndĩ ĩyo arĩ chairĩndĩ wa Mothers Union, arĩ patron wa Mothers Union. Anjĩrĩte ekũnjarĩria mandagĩtarĩ marĩa maumaga mũrĩmo. Na ũiguĩte ndagĩtarĩ arauma mũrĩmo rĩ, ithe ndũgũkĩmenya maũndũ maku nĩ mathira. Rĩrĩa ndagĩtarĩ okire akĩndora njikarĩte hĩndĩ ĩyo mĩaka 16, anjĩrire we wĩ mũkũrũ mũno, tigana na maũndũ maya. Ini ũraimagine ndagĩtarĩ akahaica ndege, okĩte tondũ ambukĩtwo ndiũĩ kana nĩ mĩeri 3, akarĩha tigiti, agoka ũguo wothe agatiga bũrũri wake nĩgetha oke andirikanie ndĩ mũkũrũ, as if I don't know my years. Na nĩ kũrĩ andũ marĩ ũhoro wa gũthinĩkania mũndũ, gũtũma kĩoneki gĩaku na kĩroto gĩaku na ihoya rĩaku ũtigane narĩo, na ndũkanahane mũndũ wa mũthemba ũcio wa kũ-discourage-aga andũ. Ta njĩra ũcio mũrigainĩ, we ndũgatuĩke wa kũ-discourage andũ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aiguire ũrĩa nderirwo, tondũ rĩrĩa nderirwo ũguo nĩ ndaumire na ngĩthiĩ ngĩtonya ngari-inĩ na ngĩhinga icio ciothe, na kwarĩ na riũa ta rĩrĩ, na nĩ ndarĩrire mũno, ngĩrĩra, na ndĩ hau ngĩhũrĩra Paula thimũ ngĩmũria ũrandũmire gũkũ nĩkĩ, ũrandũmire, na akĩigua maithori maingĩ mũno, na akĩgeria ona ndiaiguire ũrĩa augire. No finally nĩ nderire Ngai, ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ ripoti ya mũndũ, not ripoti yaku. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ta njĩra ũcio mũrigainĩ, Ngai nĩ aiguaga. Ngai akĩigua kĩrĩro kĩu gĩakwa. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, augĩte hau na mbere hagathiĩ hakauga, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo. Tera ũcio mũrigainĩ, Ngai nĩ oĩ. Wahota gwĩciria Ngai ndoĩ, no Ngai nĩkĩ? Nĩ oĩ. Mũndũ ũcio mũrigainie nake mũtũraga nake gwaku nyũmba ndoĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra,
no Ngai nĩo mũndũ ũcio wa itũũra rĩanyu mũrĩa akanĩte nake ndoĩ maũndũ marĩa ũragerera no Ngai nĩoĩ. Praise the Lord. Wa mbere twauga Ngai, wa kerĩ, wa gatatũ, Ngai nĩoĩ. Ngai nĩoĩ. Rĩrĩa Sara aiguire Abrahamu erwo atĩ ũyũ rĩ mwaka ũyũ ũroka rĩ ihinda ta rĩrĩ rĩ nĩ akarigitha kana, Sara ekire atĩa? Tondũ augire atĩrĩrĩ aya marario kaĩ mataramenya mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mĩaka 40. Sara akĩriganĩrwo atĩ Ngai nĩoĩ. Ũguo ũragerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩoĩ. Ngai nĩoĩ. Niĩ ndiramenya ndĩ mũtungatĩri waku no ũnjĩrire no Ngai nĩoĩ. No ũndũ wa mũthia ta tũtwarĩre verse number 8. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩ mĩaka yarĩka, mĩaka ĩyo ya ruo, mĩaka ĩyo ya kĩrĩro, mĩaka ĩyo ya mathĩna, harerwo atĩrĩrĩ Ngai akauga atĩrĩrĩ na niĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri. Tero ũcio mũrigainie Ngai nĩaikũrũkaga. Ngai nĩaikũrũkaga nĩ tondũ we nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo ũragerera ũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩyo ũgereire mĩaka ya mathĩna rĩ, Ngai nĩeheraga gĩtĩ-inĩ gĩake akaharũrũka na oka rĩ okaga gũkũhatũra. Praise the Lord. Ndũkĩmwĩre kaĩ ũtaretĩkia, ta mũnjũrĩrie kaĩ ũtaretĩkia. Tũmwĩre ta menya ma Ngai nĩaikũrũkaga. Tondũ rĩrĩa Ngai aikũrũkire rĩ, Ngai okire akĩringa ciama ciarĩ nene, akĩambia kũringa ciama maĩ magatuĩka thakame, akĩambia kũringa ciama ciũra ikoka igatũnya nginya nyũmba nginya ũrĩrĩ, akĩambia kũringa ciama nginya nyoka ikĩambia kũharũrũka ikĩambia kũrũma andũ, akĩringa ciama nginya akiuga andũ akwa nĩngũmaruta thĩinĩ wa thĩna ũyũ. Ngai aharũrũka mathĩna maku no marĩthira. Hallelujah. Ngai aharũrũka, you shall not be the same again. Ngai nĩaharũrũkaga endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Koguo kiuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũthiĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ Ngai nĩekaga atĩa, wa kerĩ Ngai nĩekaga atĩa, wa gatatũ Ngai nĩekĩte atĩa, wa kana Ngai nĩekaga atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Thirĩ wakwa wa mehia tũrehe mũhothi. Thirĩ wakwa wa mehia Modarabaine ona korwo ndĩkĩote Mwathani
gũtuĩka mũndũ mwerũ thirĩ wa menyu mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki wega wakwa ndũigaine gũtũma ngahonoka kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki rĩrĩa ngakinya igũrũ ũnene-inĩ ngainaga na gĩkeno kumia ũrĩa wangwĩrĩire thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. Kwenda gũcokeria ngatho na gũgũtĩa icio tũhete na twacoka gũcirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ nĩ kumanagia na irathimo ciaku twarehe twakĩhoya ũciamũkĩre tũcirutĩte na ngatho nyingĩ mũno Ngai. Ũcoke ũririkane mawĩra marĩa mothe marutĩkĩte nĩgetha cioneke Ngai. Arĩa matanona gĩa kũruta mũthenya wa ũmũthĩ ũretĩkĩra kũmahingũrĩra mĩrango yaku Ngai, na nĩgetha kiumia gĩkĩ kĩngĩ tũkwambia mũthenya wa rũciũ ũmahe mawĩra, na nĩgetha mũthenya wa Sunday makona gĩa gũkũrehera. Gĩciamũkĩre na ngatho no citherie na wĩtĩkĩre gũciandandũra mũthamaki cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, cirathimwo nĩwe wega-inĩ na ũtiganu wa mũrũguo Jesu Kristo twahana twacokia ngatho. Amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi nĩũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Rekei tũikare thĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ngwatanĩro theru. Ũnjiguĩre tha Mwathani ũnji witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ mũno atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe. Ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩra atĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ thakame na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩire gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ mũrathime onayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga
akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanagie. Amen. Mugate wa igũrũ nĩyo ngoro yakwa, nĩyo ngoro yakwa. ingĩhota ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ tondũ ĩno nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoerwo mehia. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanagie. Amen. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ. Jennifer, nĩ twarĩtie nawe ũhoro wa gũcokio gĩathĩ ũmũthĩ. Wĩkuo? Karibu. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthamio na thakame maninwo nĩyo. Nĩ mũmũĩ Jennifer? Nĩ mũkwenda gũcoka kũrĩanĩra nake gĩathĩ kĩa Mwathani? Thank you. Jennifer. Arĩu Jennifer, o ta ũrĩa njathĩtwo nĩ mũbishopu wakwa wa Diocese ya Mount Kenya South, Right Reverend Charles Mutui, nĩ guoya hinya ũrĩa ahete ngũcokie thĩinĩ wa ngwatanĩro theru, thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Mwĩmuto na thĩinĩ wa kanitha wothe wa Anglican, handũ hothe thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo, nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ, rĩrĩo nĩyo rĩ. Karibuni katika meza ya Bwana. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩ
kahinda gaka tuhoe na ihoya rĩa Mwathani o ta ũrĩa twarutirwo nĩ mũhonokia witũ Jesu Kristo. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. O ta ũrĩa ithuĩ tũhoyaga arĩa matwĩyagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũtware mabataro maitũ gwĩ Kristo ũcio ũtũiguagĩra tha, na rĩu mathĩna maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, na moritũ maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, ona mawĩra mothe ma Saitani twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, nakĩo kĩĩrĩgĩrĩro gitũ tũcigĩte harĩ Kristo ũcio. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe ũcio ũroraga ngoro cia andũ aromũiyũkia rĩu akĩmũtongorie mũgĩthiĩ mũkiumagara
Mũgĩtonya thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu, mũgĩtonya thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga ma kiumia, o kiumia. Ngai ũcio aromũroraga na ritho rĩa tha, Ngai ũcio aromũmũrĩkĩra njĩra, Ngai ũcio aromũhe thayũ na gĩkeno mũkĩruta mawĩra manyu, Ngai ũcio aroigua mahoya manyu rĩrĩa mũkũmũkaĩra, ningĩ Ngai ũcio aromũnyamarũra kuma kwĩ hatĩka-inĩ ciothe cia Saitani, Ngai ũcio aromũhe gĩkeno na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ũmenyo wothe ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ kuma rĩu na hĩndĩ ciothe. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya. Mwathani aroikara na inyuĩ, gĩthiĩi rĩu na thayũ wa Ngai, mũthiĩ mũgatungatĩre Ngai ũcio. Arĩa thomire marĩtwa mao mwĩtĩkĩre kũririkana gũtigwo hanini ndagĩka 5, na he angĩ ndinjiguire merwo matigwo nĩ atumia kana nĩ a? Okay, no tũgwĩka mothe nĩ ũndũ wa Ngai. God bless you. Undongorie Mwathani Jesu ni mũgeni